Akenya nĩ maracakaya ndeto ya kĩeha na maithori maingĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhanĩka thutha wa mũtino mũũru ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru hwaĩ wa ira. Ndeto makĩria irauga atĩ mũjumbe wa gũthukio wa kuma Njabine kaunti-inĩ ya Nyandarua Honorable Beth Wahito nĩarĩkĩtie kũhurũka thutha wa ngari yake gũkuruhana mũtino-inĩ ũcio. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria kũrĩ aikari a Nyandarua oro ũndũ ũmwe na atongoria a mwena ũcio, kuona nĩ morĩtwo nĩ mũtumia wa bata mũno na ũrĩa ũrarũgamagĩrĩra atumia gĩcigo-inĩ kĩu. Na matongoretio nĩ seneta wa Nyandarua Kaba Amethũ nĩacakaĩte mũtumia ũyũ ta njamba na gĩtungati, agĩtũma ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Honorable Beth Wahito. Tũkiuge atĩa rĩu? Mwathani onengere Honorable Beth Wahito kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. May her soul rest in eternal peace. Na Ngai ahe bamĩrĩ ya Honorable Beth Wahito hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na tũkĩrora ndeto ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ rĩu ũrĩa warĩ cũkũrũ ya Nairobi nĩathiĩte na mbere na kũria Akenya oro ũndũ ũmwe na mafans ake mathiĩ na mbere na kũmũririkana na njĩra ya mahoya ihinda-inĩ rĩrĩ athiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio makĩria nĩ ndwari ngĩmũquote ũrĩa andĩkĩte page-inĩ yake ya Facebook. Ngai watũmire ndigakwĩre kĩara-inĩ, watũmire ndigakwĩre nda-inĩ ya maitũ, na ũrahonokia rĩngĩ ũrahe ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra. Kũmenwo nĩ thĩ tikuo kũmenwo nĩ Ngai. Ona Jesũ nĩguo mamũrage mambire kũmwethera mahĩtia. Kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kaba kwendwo nĩ Ngai. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩtigĩte mafans a cũkũrũ ya Nairobi na ciũria nyingĩ, aingĩ makĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya. And from us Kikuyu Hot News TV, quick recovery cũkũrũ ya Nairobi. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ subscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora, menyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.